Na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩrie ngorwo ngĩkwamũkĩra gũkũ kwa Mũthingi TV gĩkũnjĩro-inĩ gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndoka ngũmenyithie ũrĩa bũrũri wa gĩtinda ũkĩgariũra riboti kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona nginyagia riboti kuma nja wa itoka cia bũrũri. Nĩ tũgĩkũharĩria maingĩ maingĩ metha-inĩ itũ ya mohoro, no mbere ndaya tondũ twamũkĩre matemo ma mohoro maya. Tukuharĩrĩirie nĩ atĩ aikari a Ewaso Nyiro kaunti ya Narok tarahathara thutha wa rũĩ rwa Ewaso Nyiro gũtua na gũcũngĩrĩria mĩiyũro. Arutwo 1000 kwĩrĩgĩrĩrwo kũingĩra cukuru wa Wamba na Waso mwena wa Samburu huku magĩeterera kĩgĩna kĩa mathomo. Nayo sekta ya ũgendi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ kũhũrwo njeki na kũgĩa riri mwerũ. Tarĩki nĩ 15 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2024. Nĩ twagĩkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa tũkwarĩrĩria metha-inĩ citũ cia mohoro. Niĩ njĩtĩkaga Wairimũ wa Kĩmani na ngũririkania atĩ mohoro maya maitũ tũramamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, Facebook at Mũthingi TV, YouTube at Mũthingi TV, na tũkĩa na riboti ya kuma kũrĩa kaunti ya Narok kũrĩa ahũri biacara marathiĩ na mbere gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa rũĩ rwa Ewaso Nyiro kuma thingo na gũkorwo igĩtabania mĩiyũro ĩngĩ. Kũringana na onjoria aya maugĩte ũgondoreru wa thirikari ya kaunti nĩyo ĩcũngĩrĩirie rũĩ rũrũ rwa Ewaso Nyiro kuna thingo ciaguo, amu mbura ĩno ti hĩndĩ yambe ĩkoretwo ĩkiura kahinda kanene na matirĩ mathondeka kana kũwagĩrithia mĩikarĩre yao. Da ilikuwa siku ya Friday usiku. Hiyo mvua ilinyesha, lakini ilikuwa na upepo ikaangusha hii. Iliendelea, lakini ile kitu ngumu hakuna kitu. Wamama walikuwa wanasaidia nayo na wasee walikuwa wanaanza msituni juu. Sasa najua ndio inashikilia hii soko yote, lakini tunashukuru Mungu juu ndio leo tunaona sasa imeanza kuendelea. Maana ukiona sasa kama mafundi imeshaingia ndio tunaona kama inaweza kuwa poa. Kwa Patita Walamundet, naishi hapa Ewaso Nyiro, ninafanya biashara hapa Ewaso Nyiro. Kwa hivyo hii hali ya soko sio mbaya, ni vile tu jana mvua imelete balaa, alafu choo ikaanguka kwa sababu ya ilijengwa haikuwa na msingi mzuri. Kwa hivyo tunalaumu contractor mwenye alijenga, kwa sababu sisi tulikuwa hapa wakati alijenga, na alikuwa anajenga na miti enye haina nguvu, inaweza anguka haraka. Kwa hivyo ni huyo contractor ndio tunalaumu kabisa. Kwa hapa Ngareta, mimi anaongea kwa sababu ya wananchi. Wananchi anaumia kwa sababu sisi anangoja serikali, anangoja county, na anasema kila siku anakuwa anasema anatengeneza barabara. Wakati tangu Tonai anakuwa governor, wakati Kenda anakuwa bunge ya Narok North, wakati MCA Kiok anakuwa MCA, sisi anakuwa anapata barabara. Tangu hiyo kama saa hii mabarabara yetu hajaguswa. Jua kwamba Narok County ndio supplier ya makaa Kenya mzima. Ningependa kusema kwamba kaunti ya Narok iweze kuwa na policy kuregulate mambo ya makaa, kwa sababu uchomaji wa makaa imeharibu mazingira katika kaunti ya Narok. Kwa hivyo ningehimiza tu wenye mashamba pia wakome kupatia uharibifu ya mashamba zao. Na rĩu tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ Gũkũ ngucanio gatagatĩ ka magoti na thirikari nene igĩthiaga na mbere, rĩu gĩkundi gĩa kĩwatho kuma kũrĩa kaunti kana kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ kĩingĩrĩre gatagatĩ na gũkorwo ĩgĩkũmithia magoti, amu nĩ gũkoretwo kwĩna ungumania, makiuga magoti-inĩ maya macira-inĩ marĩa makoretwo marekwo makũrũgamia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ta ũrĩa President William Ruto akoretwo agĩkũmithia nĩ magoti arĩa macira marĩa makoretwo magĩtwarwo nĩ andũ kĩũmbe, na rĩu ungumania nĩ ũkoretwo kuo na gĩtarũ kĩnene mũno gũkũ magoti-inĩ ma gũkũ ma Kenya. Mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Peter Tena augĩte atĩ kwĩna andũ kĩũmbe marageria kũingĩrĩra wĩra gatagatĩ ka ũruti wĩra wa thirikari na magoti ma bũrũri wa Kenya. Okay, kwa majina naitwa Peter Tena. Mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons. Rais wetu aliongea kuhusiana na shida iliyoko katika idara za serikali, kwa mfano vile judiciary. Akaangazia akasema kuna baadhi ya majudges ambao ni corrupt. Our opinion ni hivi: rais wetu hakukosea. Tunaomba kabla maandamano ambayo inasemekana itachukuliwa na nini na Law Society of Kenya, waende parliament na kule kwengine, tunataka kwanza tujue mahakama yenyewe ijitetee yenyewe kama vile rais alivyosema. Je, tujue vizuri, kwa sababu mahakama haiwezi kujichunguza, mahakama haiwezi kujielekeza katika mambo ya corruption. Kwa hivyo tunahitaji yule ambaye anasimamia hiyo idara ama the judiciary, the arm of government. Hiyo ni arm of government ambayo ni judiciary, nayo tusikie msimamo wao kuhusiana na corruption. Inawezekanaje Law Society peke yake imetokea ndio inatetea mahakama na ndio inatetea sehemu zile zingine wao wenyewe? Mahakama inachunguzwa na nani? Ukienda kwa Judicial Service Commission, wao wenyewe. Ethics ni ya nini? Director wa Criminal Investigation ni wa nini? Kwani kuna shida gani kutoka kwa president wetu kuagiza Ethics and Anti-Corruption Commission na Director wa Criminal Investigation waingie ndani ya mahakama watutolee jinamizi la corruption? Majina ni mchungaji Harrison Kariuki Mwangi. Kama mahakama ile ya juu ama koti tunaziheshimu na tunaamini tukifika pale kotini sisi kama raia ama kama Wakenya kweli tutaweza kupata haki yetu. Lakini sasa ikiwa kama mahakama makosa ikionekana kidogo ikikosolewa, rais wetu kama vile alivyoongea akasema kuna shida pale kidogo, badala ya ile shida itatuliwe ikawa ni sasa wewe kukemewa. Rĩu tũtigane na icio, tũkorwo tũkĩingĩra sekta-inĩ ya gĩthomo kũrĩa arutwo a airĩtu makĩria ma 20 kuma kũrĩa mwena wa mbere ya mũhuro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu rĩu mena gĩkeno mũno makĩria thutha wa gũkorwo scholar mateithĩre magĩkorwo makĩingĩra thukuru-inĩ wa Mathamasi Njoro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na arutwo aya rĩu maugĩte atĩ thirikari nene nĩ ĩbatiĩ gũtigĩrĩra atĩ macukuru ma secondary nĩ makorwo magĩakwo gũkũ mwena wa Embu nĩguo kũhũthagĩria aciari mũrigo na gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya matinakorwo magĩthiĩ thabarĩ nene gũthiĩ gwetha mathomo kaunti itiganĩte. Out of this we'll have doctors and teach. I can tell you more than 3/4 generation university. Nilikuwa nakaa nikilia nauliza hii poorness ya kwetu ilitoka wapi, lakini by the moment tukapigiwa simu na PA wa Honorable Genesio akatuambia tusikuwe na preparation ya kwenda Bita Secondary, kuna shule tunaenda ya Nakuru Girls. I hoped that hiyo shule ni poa, hata kama tuliambiwa tunajua kwetu tulikuwa tunashuka. Yani nilikuwa na determination ya kusoma, hata nikaamua kunyoa hizo nywele. Sikuwa na that hope I will be able to join university, but I thank God through the support of Genesio, he came through and he was able to give me a scholarship from West Africa, Algeria, where I will be going to pursue a course in Economics, Management and Commercial Science. Kwa majina mimi naitwa Ndibora Mukami kutoka Minore, eneo la Mbeere South Sub County, na pia tungeomba zile shule ziko karibu na huku kwetu, zile ziko around, tuweke equipment ndio watoto wetu waweze kupita exams, waweze kusoma kwa bidii. Kama leta makwabita wa Madam Eunice kuma Mbeere South. Munje ni muthenya wa gikeno na nitukenete turi aciari kadhaa na mwena wa Mbeere South kana Mbeere ya Itherero ni undu wa kunyita scholarship ya kuthomithia ciana cietu. Na tukiri o ici cia githomo riu tuingire kuria kaunti ya Samburu, kuria arutwo makiria ya 1,000 nio makoretwo makiamukira uteithio wa kuingira mathukuru-ini ma secondary ma form 1, kuringana na mubunge wao Jackson Lekumantare uria muthenya wa umuthi kumaciari na kumahe indo ta mikondoro na mirengeti. Augite ati mbia ici cia kugura indo ici akoretwo akiruta mihuko yake, amu ni aramenya ati aciari kwa mahinda maya ni magumiirwo kimbeca. Guku mubunge uyu akiranira uteithio uyu ugutambio icigo-ini tiganite ta cia ubunge cia Waso na Wamba. Kusaidia wazazi ili waweze kujimudu kiasi kwa kupeleka watoto shule. Tulianzia hii shughuli leo asubuhi huko Archers Post. Tuliweza kusaidia watoto zaidi ya watoto 400 pale Archers Post, na hapa tena tuko tukiwa na watoto zaidi ya watoto 600, kupea vitu mbalimbali. Tunaweza kusaidia mattress, blanketi, sanduku, na kwa sababu ya uchumi hata wakati huu wazazi wengi hawana uwezo ya kupeleka watoto shule, na ndio mimi nimeona nikiwa mjumbe wao niweze kusaidia sehemu kidogo ambayo mimi naweza. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli tuko hapa leo, na wazazi wameweza kupata hizo vitu ya shule, na bila shaka naona Jumatatu watoto wetu wataweza kwenda shule hasa kidato cha kwanza, kwa sababu ya msaada ile kidogo inatoka kwangu. Asante sana mheshimiwa wetu, amemsaidia kununulia mtoto wangu sanduku na bucket. Hapa kwetu shida, hatuwezi pata nini vitu kwa rahisi. Tunashukuru sana mheshimiwa wetu kwa sababu pesa yake ya mfuko ndo amejitolea kutusaidia nayo. Despite kuwa na challenges Samburu, especially Samburu East, Lekumontare hakuona yote. Alijua Samburu wazazi wako na shida mingi sana, ndio maana amejitolea kutununulia hizi vitu zote za shule ndio wasichana wapate kusoma. Ana tume Samburu tugira kuria mwena wa Isiolo kuria arutwo ningi makiria ma 1,000 no aria ni andigwa makoretwo makiamukira kigina kiao kia mathomo kia muigana wa ciringi makiria ma milioni 200. Ni mubango uria urikitie gukinyanirithio awe ruhungu rwa gikundi gia bururi wa Amerika kia ARAHA kuria murugamiriri munene wa gikundi giki Mohamed Idris augite ati matanyete guteithĩrĩria arutwo aya a ndigwa nginya rĩrĩa magakinya handu ha kwĩrũgamĩrĩra o ene matarabatara ũteithio ũtiganĩte. We have the guardians of orphans, of over 1,700 orphans that receive their payments. We came here to let them know that the payments have been deposited in their accounts, in their bank accounts, and we are just very pleased to see the smile and the joy in the parent, because this is a, you know, it's a peace of mind for many parents who are struggling. We started way back in 2018 with only 100 beneficiaries, and the first cohort which was sponsored and received the funds in 2019 were 257. So from 257 In 2022, we expanded to 1,000 to 1,300, and currently we stand at 1,756. This program has a unique implementation model. We sponsor orphan kids from vulnerable families from as young as 5 years way to 18. Imetusaidia sana kwa sababu pesa inakusanyika, unapata pesa mzuri. Kama sasa tumepata pesa mzuri ambayo mtu kama mimi niko na mtoto form 1 itanisaidia kila kitu ya yule mtoto. Mtoto amepata Moi Girls Nairobi ambayo gharama yake ni mzito na niko na wale wengine, so unapata kwamba ile pesa ukipata wakati kama huo inakutolea ile mafikra na mawazo ya kutoa mtoto ile shule na kutafuta shule nyingine. Sasa unapata kwamba directly mtoto amapata kila kitu naweza kuingia. Na nawashukuru sana kwa sababu kila mtoto anamwekea kwa akaunti yake na pesa yake. Kwa hivyo ni pesa mtoto kama mzazi ambaye ni mjane unafurahi ya kwamba unaona mtoto wako ana transit vizuri katika ile hali. Ilikuwa pagumu but unajua sasa we are human, uwezi ukasema hiyo ni ngumu waache kusaidia. We have been struggling. Na ile struggle of course sababu ni jukumu tumepewa na hatuwezi tukaitoroka. Ilikuwa ni ngumu, ni maisha ngumu, but shukuru Mungu alitumulika na tukafanikiwa. Nĩ ũhoro wa magegania kuona ikundi itarĩ cia gĩthirikari ona ningĩ atongoria kuma thirikari-inĩ ũkorwo makĩhũra njeki sekta ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhe kamweke ga gwĩkĩria no ndũrathiĩ haraya amu nĩ tũracoka na mangĩ maingĩ. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ubataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagiriirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tubatie kumenya uria mundu angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o Wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Karibuni na mwikare thĩ munjire nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mundu ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Na nä twagäcokereria gä kå njå-inä gitå kä a mohoro no tå rakåririkania atä tå ramemerekia njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV. Na rĩu ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ tũrakũhingũra na riboti ya mwanya makĩria ya mũrutwo ũgwĩtwo Gloria Odhiambo wa cukuru-inĩ ya kũrĩa mwena wa Nyalgunga ũrĩa warĩkirie gwĩka wega makĩria kĩgerio-inĩ gĩake kĩa KCPE no arĩ mũirĩtu wa kairĩtu agĩkorwo agĩtwo thukuru-inĩ wa Lenana Boys ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩmakia akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No ĩndĩ mũrutwo ũyũ ndagĩka ĩno ena gĩkeno gĩa gũkũngũĩra thutha wa wakiri ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo ũyũ nĩ egũkorwo akĩingĩra cukuru-inĩ wa airĩtu na kuona atĩ aciari matirarĩ na ũteithio wa kũmũteithĩrĩria thutha wake gũkorwo akĩingĩria mũrutwo ũyũ cukuru-inĩ wa airĩtu. Nĩkĩtie rĩtana kũrĩ akenya na honge cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari gũkorwo magĩteithĩrĩria Gloria Odhiambo gũthoma na arĩkie mathomo make. My name is Oduola Luoch Victor. I'm an advocate of the High Court of Kenya, and I'm here at Nyalgunga Primary School to, of course, celebrate and encourage one of our students who has passed so well, Gloria Adhiambo. I noted that Gloria Adhiambo had achieved a sterling performance of 389 marks, and initially she was erroneously placed at Lenana High School. We know Lenana High School is a boys' school, yet she is a girl. And after interventions, she was later on placed at Nia Girls High School. We are here to support our child who has passed. We know very well that under the Constitution, basic education and free and compulsory education is enshrined in our Constitution. It's the duty of all of us to ensure that every child gets free and compulsory basic education. And most importantly, in our Constitution and within other laws, being the Basic Education Act and the Children's Act, every child is supposed to be given free and compulsory education. The story of Gloria Adhiambo continue to concern most of us and touch most of us for the simple reason that she has passed so well and that she is from a very humble background. We have since considered all that was required from her in order to join the school that she has been placed in. Omba Wakenya wengine na hata marafiki kama yeye wakuja niunge mkono ili kesho pia mimi nijiunge na wenzangu katika shule ya upili ya wasichana Ng'ia. Na rĩu atumia a thikabu a kanitha wa Anglican nĩ maugĩte atĩ o nĩmegũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari na honge itarĩ cia gĩthirikari mbĩrĩirie kambĩini ya kũrũa na mbara cia kĩmũciĩ kuona atĩ atumia mabatiĩ gũkorwo makĩheo mĩeke ĩiganaine na athuri. Atumia aya marĩ mwena wa Limuru hĩndĩ ya gũtiriha kĩgomano kĩao kĩa kiumia kĩmwe mũciĩ-inĩ wa Julian's Retreat. Are committed to work out a curriculum on sex education, which is more life-giving, so that we influence young people, you know, on their view on sex education. Secondly, as Christians, we realize that even among Christians, gender-based violence is quite rampant. And part of it is the way we translate, we interpret scripture. And we as women bishops, we are committed to translating scripture in a way that will be quite empowering to the young people. Because I to make sure that that which brings life, that which enables life, that which makes God's people to thrive it is addressed. And it's not only limited to politicians, business, NGOs, and other civic societies where we feel that that which is of God is not taken care of. We need to be able to speak up without fear or any kind of chance of favoring others. Campaign, and not just campaigning, intentionally taking initiative, because we realize that we have been talking, and in all the circles, we are talking about gender-based violence, the triple threats, but nothing seems to be happening. So we have to take intentional action beyond campaign. The triple threat of gender-based violence, teenage pregnancies, and HIV/AIDS. For far too long, the voice of the church has been silent on gender inequalities that have been worsened by endemic cases of gender-based violence. Atumia makiheo mieke iria iganaine na athuri na tukigira sekta-ini ya ugendi ni ati ucindani wa ugendi gatagati ka Watamu na Malindi riu ni utanyitwo kuonekana o ni thutha wa aigithia a Malindi kwaribariba na gukorwo makiagirithia na guthondeka weru mikawa yao. Ugendi mwena wa Malindi uthiete thi na agendi makonekana gukorwo marithiaga mwena wa Watamu amu makiringithanio na thiguku iria iri gukorwo kuoya mambura ma Kirithimathi. Agendi aingi marathire mwena wa Watamu handu ha mwena wa Malindi. Riu sekta ino ya ugendi ikionekana kumata makiria mwaka-ini uyu turi. My name is Yves Preisler. I'm the managing partner of the Casa Malindi, formerly Leopard Point. We are a high-end luxury resort, 5-star, consisting of 4 villas and 15 rooms, all with private pool, the Mawimbi restaurant, and amazing gardens and beachfront. And we're looking forward to a busy 2024, as we have done and will be doing extensive renovations within the resort and further upgrade experience in order to become the luxury destination of Malindi. This place is unique because it's located in lush gardens, it's very private, it's very upscale. You have a wonderful view of the sea, and in the afternoon when the tide is coming in, or in the morning, you have a unique nature spectacle. You can see the turtles coming up and diving. It's also a turtle nesting site. Most important, I think, for this place is to be different and unique in their own way. I think it matters a lot to embrace the natural beauty of Kenyan coast, to not try to change it, to make it different. But you know, this is natural beauty which can be just underlined with a little bit of framing, and it's like this brilliant which need to be a little bit polished. In my opinion, the Kenyan coast is something what can really be the top famous destinations of the worldwide. My name is Giuseppe Bonasera, and today we are here in Bravo Watamu. This club, Alpitour group. We have to consider also that we want to thank officially the government to all the things that they are done for us. Actually, as far as I know, we know that in the next future also the asphalt road that will reach this area. Actually, it's just 1 kilometer from here. And when this job is going to be complete, it will be completely another. Made investments and will make investments into Malindi. We are happy how Watamu is doing and how it's developing, and we do believe that Malindi can compete with Watamu, and we came here to compete. We have a wonderful town of Malindi, we have a lot of talent here. Na rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ citũ kũrĩa imwana cia Bandari FC na nyarari cia Changamwe nĩo ahotani ikereka-inĩ rĩa kana rĩa mbĩtĩka Padimba gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ Bandari marahahithire imwana cia Young Gunners na bao 3-0. Nacio nyarari cia Changamwe ikenia Kanyoni wa Ng'ethe Bull Starlets na bao o ta icio. Ahotani mbĩtĩka-inĩ ici maratugirwo na ciringi 250,000 mbeca baribari. Anaingia anautuliza chini kwa chini pale Tumecheza hii tournament ya Chapadimba ambayo tumesubiri kwa muda mrefu na tumeweza kushinda. Tutapata time nzuri ya kuweza kupumzika, alafu baadaye tutaweza kurudi tena kwenye mazoezi ili tujipange na national. Kwa kweli kudefend title si rahisi kwa sababu unajua kila mmoja anakuja kuvunja hiyo record na kuchukua title ya Coast mzima. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa vile tumetayarisha na vile tumesai kwa wachezaji wetu, tumemanage kupata tena hiyo trophy kwa mara ya pili. Anaingia anautuliza chini kwa chini pale mchezaji Wita Robo Maire amejaribu kumtafuta pale Mali. Na rĩu tũkorwo tũkĩrora maumĩrĩra ma FKF kũrĩa Shabana FC maraumire na ũhotani wa bao 5-2 magĩthaka na timu ya Nzoia Sugar Hambatano iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Saudi kaunti ya Bungoma. Na Ulinzi Stars makiuma bao gathirange na Arunao Fegi neo KCB, huku nao FC Talanta makiyũkia ũhotani wa bao 1-0 makihathia imwana cia Murang'a Skills Seals arĩa nĩ ngumutharani-inĩ cia ikereka rĩa 18 cia FKF. Na rĩu mwĩroreri witũ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩkũnjĩro gĩkĩ nginyagia oronagia haha. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ arĩa othe tũkĩrĩ nao gũkũ studio-inĩ, mambĩrĩrio nĩ producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, na ningĩ mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo Paris, na mũndũ wa graphics mũndũ ũgwĩtwo Lee, na mũndũ wakwa wa camera mũndũ ũgwĩtwo Desmond. Ngatho cia mwanya makĩria. Niĩ njĩtĩkaga Wairimũ wa Kimani, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega.